Thengio muno makiria mwiroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV gakunyita ugeni thiini wa mutamburuko wa mohoro muthenya wa umuthi ari tariki 12 mweri-ini wa mugetho. Muthenya wa umuthi ndenda tukiambiriria twambe tumurike thabari ya referendum tutigukorwo tukiamba gukunegereria matemo maitu tugukunegereria thutha wa gukorwo tugigutariria maingi megi riboti no ya BBI kana thabari ya referendum na riendekithia ria gutabania mogaruruku ma gikatiba kugerera riboti ya BBI reumanire na ngeithi gatagati ka mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta undumwe na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na kwari mwaka wa 2018. Riboti no ikoretwo ikirutirwo wira kuria a Kenya makoretwo makiheo kanya ga gukorwo makiheana mawoni mao ma mendekithia maria mangienda thiini wa mogaruruku ma gigatiba maria matanyitwo gukorwo magitabanio. Mutaratara wa gutabania mogaruruku ma gikatiba ukoretwo ukirumirirwo na kinyi na a Kenya makiria mari milioni 4 ni mekirire thairi thiini wa riboti ya BBI mbere ya itwaritwo kuri kamiti ya IBC niyo ya ithurano na mihaka guku bururi-ini na ni yahetukirie thairi milioni 1.4 kugate gikiro gia thairi milioni 1 kiria gifataranite kiwatho ni giakorirwo kana gikihetukia. Riu riboti ici ni cireketie kuneanwo kuri speaker a bunge cia county ciothe guku bururi-ini 47 na nginyanagia riu bunge citanyiheire 23 ni cireketie gukorwo igitengemania riboti no bunge-ini ciacio niguo gukorwo cikiaririria. Hari county iria ciaririirie riboti no ni 3 na ni cimihetukitie na imwe igakorwo ikimiguithia na angikorwo county 24 ni cikuhetukia toria watho ugite ni kugati woigerereki ugacokererio bunge-ini cia bururi na thutha ucio mihango ya referendum ikorwo igitabanio guku bururi-ini. Haha hena mapu ya bururi wa Kenya na ungiona hakiri na marangi matatu, hari rangi wa kimuhu, hari rangi wa mutune na hari rangi wa kenyeni. Rangi uyu wa kenyeni wina counties 3 iria ihetukitie riboti no ya BBI ari hamwe na county ya Siaya, Homa Bay na Kisumu. Ici ni county 3 iria ihetukitie riboti no ya BBI na kuri na county ya Baringo iria ina rangi mutune. O ni kuonania county ya Baringo niyo yakiguithirie riboti no ya BBI. Rangi uyu wa kimuhu uronania ici ni counties iria ciamukirite riboti no ya BBI no citiaririirie no kuri na counties 23 iria citegemanitie riboti no ya BBI niguo guthie na mbere na gukimiaririria. Ni turigithiaga na mbere na gukutwarithia imwe kinya gwa ikinya thiini wa riboti no kana thabari ya referendum na gukihetukira maputa no tugagikuonia ni counties iriku ihetukitie riboti ya BBI na ni county iriku ireketie kuguithia ota o tugigwikirire marangi maya. Rekere umwiroreri tukiambe tumurike matemo ma maria mari thiini wa mutamburuko witu wa mohoro. Kama unataka uzuri wake, kae naye. Kama unataja ubaya wake, toka uache wale wengine waendelee. President Uhuru Kenyatta kwira munini wake William Ruto eyeherie thirikari-ini angikorwo ndaiganirite gutungatira thiini wayo. That the rollout of the COVID-19 vaccination will begin in December is, to say the least, misleading and a total fabrication. Thirikari kuregana na uhoro wa ati njanjo ya murimu wa COVID-19 igakinya guku bururi-ini muthia-ini wa mwaka na kuhinyiriria ati ikuingira bururi-ini ihinda-ini o riothe mweri uyu. Mundu umwe kuragwo tuko wa gukio muthi itura-ini ria Kahonoki thutha wa Gathoni ekinae gutharikira mucii kuria wari meya wa hau kabere. Na
turi na riboti ya murimi umwe kuma kaunti-ini ya Nyeri uria riu wambiriirie kuhiha maguta kuma mbegu-ini cia marenge niguo guteithiriria kuhurana na mirimu iria itagwatanagio. Gikonyita ũgeni thĩinĩ wa mũtamburuko wa Mohoro njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Wamuca. Tukiambĩrĩria, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩorĩtie mũnini wake William Ruto eyeherie thirikari-inĩ angĩkorwo ndaiganĩire na ũrĩa maũndũ makoretwo magĩkwo, handũ-inĩ ha gũtũra amĩrutaga mahĩtia na guoko kumwe na gũcoka kwĩtĩra tabarĩra kana gũkorwo agĩtĩra tabarĩra cia ũkũria iria itabanĩtio nĩ thirikari hĩndĩ ya mĩcemanio yake na mũingĩ. President arĩtio hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ ya Ũthĩĩro kaunti-inĩ ya Kiambu ya Kĩamaiko gũkũ Nairobi, ũndũ ũmwe na ndobori ya maĩ mwena wa Dagoretti. Mwandĩki witũ Mwaura Wagunya nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Waitina rĩngĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩokĩrĩire mũnini wake William Ruto kĩng'ang'a-inĩ hĩndĩ ya icera rĩake rĩa ũkũria kaunti-inĩ cia Kiambu na Nairobi, kũrĩa atabanirie mĩcemanio ĩtiganĩte ya mũingĩ gũkũ akĩoneka gũkorwo akinyĩtwo mũthia nĩ Ruto kumana na mũtugo wake wa gũkĩrĩra thirikari na tabarĩra ciayo. Unakuja unasema kwa mdomo moja serikali ni mbaya, alafu kwa mdomo mwingine ati tumefanya kama serikali. Kwani serikali ni ngapi? Mnajua serikali ngapi Kenya hii? Ni moja ama ni mbili? Si ni moja? Si ni moja? Kama unataka uzuri wake, kae naye. Kama unataja ubaya wake, toka uache wale wengine waendelee. Nĩ mĩario yonanĩtie gĩkuũ kĩa ũiguano gatagatĩ ka erĩ aya thutha wa gũtongoria thirikari kwa ihinda rĩa mĩaka 8 mĩhĩtũku. Rĩu President akĩenda Ruto agĩe na mũrũgamo ũmwe handũ-inĩ ha gũtukania mũingĩ igĩrĩ-inĩ rĩa kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti. Na gũtuĩka President ndanagweta mũnini wake William Ruto na rĩtwa harĩ mĩario ĩno yake ũmũthĩ, umotheria atĩ nĩwe kuorotaga kumana na mĩario Ruto akoretwo akĩaria ĩgiĩ waki wa mabarabara, mathibitarĩ ũndũ ũmwe na tabarĩra ingĩ cia ũkũria iria thirikari ĩhotete gũkinyanĩria. Rĩrĩ ningĩ akoretwo akĩmĩũkĩrĩra ta gũkorwo etete mwerekera wayo kumana na kũingĩrio kwa ngeithi gatagatĩ ka President na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Lakini huwezi kuja na mdomo moja unasema hii, mdomo mwingine unasema matusi ya wale ambao mko ndani yao na mmesema mnafanya na wao. Ama ni namna gani wenzangu? Kwerago heshima sio? Tuheshimiane jameni. Na tukiheshimiana Kenya itakuwa nchi nzuri, itakuwa nchi ya maana, itakuwa nchi safi, itakuwa nchi ambao Wakenya wanajivunia. Hĩndĩ icera rĩrĩ President Kenyatta ahingũrire thibitarĩ wa Ũthĩĩro kaunti-inĩ ya Kiambu wa Kĩamaiko ũndũ ũmwe na tabarĩra ya ũheani wa maĩ kũrĩ mũingĩ mwena wa Dagoretti gũkũ Nairobi, tabarĩra iria iratabanagio nĩ rũhonge rwa Nairobi Metropolitan Services. Mimi sio mtu anakuwa na vita na watu. Mimi haja yangu ni kuona maendeleo, ni kuona wananchi wakifaidika kulingana na ile kodi ambao wanatoa. Hiyo tu ndio shida yangu. Mũtongoria wa bũrũri ningĩ ndanariganĩrwo kũririkania mũingĩ wa matũũra maya kũnyita mbaru riboti ya BBI. Nĩrĩa thiĩte na mbere kwarĩrĩrio kaunti-inĩ itiganĩte kũrĩa ĩrĩkĩtie kũhĩtũkio nĩ kaunti 3 na kũhagũrwo nĩ kaunti 1. Gũkũ akĩrĩra mũingĩ riboti ĩno nĩyo ĩrĩ na rũciũ rwao rwega. Sisi tunataka watu wawe kitu kimoja, na tunataka viongozi ambao watashughulikia mahitaji ya wananchi, lakini sio siasa duni ya kugawa wananchi, wewe ni hii, wewe ni ile. Sisi hiyo haisaidii mtu. Ruto na Aruna ake makoretwo makĩhũra riboti ĩno ya BBI makiuga rĩrĩ tirĩ ihinda rĩega gũtabania kura ya mawoni bũrũri-inĩ, gũkũ magĩtabania kambĩini cia gũkũria Kenya gĩkĩro gĩa thĩ kana hustlers na kũmenereria bamĩrĩ iria cioĩkaine ta gũkorwo irĩ ndongu bũrũri-inĩ. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na ciĩgiĩ ũteti, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩonekanĩte gwetha kũnyitwo mbaru nĩ President Uhuru Kenyatta kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha gũtuĩka president mwaka-inĩ wa 2022. Akĩaria rĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa akũgenete mũthenya wa ũmũthĩ, Ruto augĩte we nĩwe wateithĩrĩirie Uhuru gwĩkĩra ũira kana aingĩ othe arĩa manyoteire gĩturwa kĩu, na ũguo akonania wendo
mwendo wa gucokerio guoko. Wanjiko na ripoti ino. Rais akienda kupumzika ni mtu ya kitendawili ama ni hasla anafaa kuendesha hii kazi? Ni mĩario ya mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto akionekana kwenda kũnyitwo guoko nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha gĩturwa kĩa ũpresident mwaka-inĩ wa 2022, gũkũ akiuga arĩa mamũthiũrũrũkĩirie ihinda-inĩ rĩrĩ matiarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa mabataraga makĩria. Akufae kwa dhiki, huyo ndio rafiki. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anahitaji rafiki wa kusimama na yeye, wengine walisema yeye yako na kesi, wengine wakasema yeye hafai kwa sababu baba yake alikuwa rais, wengine wakasema hafai kwa sababu yeye ni mtu wa kutoka Central. Lakini mimi nilisimama na yeye wakati alikuwa anahitaji rafiki. Akiaria rĩcera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa gũthiĩte gũteithĩrĩria atwarithia a nduthi rungu rwa Hustler Nation, Ruto nĩareganĩte na atĩ ndereti ĩno ya Hustler ĩrĩ na matanya ma kũgayũkania mũingĩ kũringana na utonga wao. Tabadilisha mfumo wa uchumi wa Kenya. Badala ya kuweka pesa pale juu, tutaweka pesa hapa chini, mahali mahasla wako, mahali mama mboga yuko. Kĩhĩri kĩa atongoria nĩmekumagaritie Ruto arĩ hamwe na seneta wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata ũrĩa wĩrĩgĩte kũhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũhũri mũcarica mbunge-inĩ ya Senate. Atongoria aya makĩonekana kũnyita Ruto mbaru kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Tu nilikuwa mmoja wenye walipigia kura Uhuru Kenyatta hata akianguka. 2013 nikamsupport, 2017 nikamsupport. Mimi najua makosa hata si Uhuru, shinda ni huyu mtu wa kitendawili alipoingia kwa serikali. Kama kuna rafiki Uhuru Kenyatta ako naye Kenya hii, kwa hawa watu wote wa kudandia na hawa wa kitendawili na wale wa katikati, when Uhuru Kenyatta needed a friend to stand with him at the critical moment, we are the people who stood with him. Ni kweli ama si kweli? Nĩgũ kũgacĩrithĩtie ũgitĩri na njĩra nene hĩndĩ ya mĩcemanio ĩno ya Ruto, thutha wa kũgĩa na mũhuhu atĩ nĩ kuma na matanya ma nyanake iria ciranyita mbaru mĩena ĩtiganĩte gũtharĩkĩranĩra, na ona ihinda rĩmwe nĩ kũiguĩkire mĩgambo ya kũnyita mbaru President Uhuru Kenyatta, na imwe Ruto no ningĩ maabitha matigĩrĩire kũrĩ na thayũ. Musikubali tupiganishwe. Kwanza nyinyi vijana, usikubali mtu akupatie shilingi 200 ati uende ufanye fujo. Kama mtu anataka fujo, alete watoto wake na alete bibi yake wakuje wafanye fujo. Rais amelindwa na katiba. Mimi nimelindwa na katiba. Makamu wa rais amelindwa na katiba. Hauhitaji jeshi ya kukulinda sababu sisi zote tuko chini ya katiba. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjiko. Kiama kia ODM kiugite gĩgũthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe riboti ya BBI o nginyanagia ĩrĩ hetũka, makiuga muoroto wayo nĩ kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri ũyũ. Gĩkĩ arĩ kĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũmire kiama kia ODM kũgĩa na ngirimiti ya kũrutithania wĩra na kiama kia Jubilee kĩrĩa kĩrĩ thirikari-inĩ. Maya magĩthiaga na mbere na watongoria ngũrani mathiĩte na mbere na kũria mũingĩ kana kũria mũingĩ ũkorwo ũkĩhũrĩra ndebe riboti ĩno, aingĩ magĩtarĩria ũrĩa mũingĩ ũgũkorwo ũkĩgunĩka na riboti ĩno ya BBI. Toria wa Ng'ombe wa Maina aratũtarĩria. Ũteti wa BBI ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia bũrũri, na ũmũthĩ kĩama kĩa ODM gĩthire na mbere na kũhinyĩrĩria gĩtũmi gĩa kũhũrĩra ndebe riboti ĩno. Atongoria a kĩama gĩkĩ makiuga atĩ muoroto mũnene wayo nĩ kũnyitithania Kenya matuĩke kĩndũ kĩmwe, na gĩkĩ makiuga nĩkĩo gĩtũmi gĩa kĩama gĩkĩ kũrutithania wĩra na kĩama kĩa Jubilee. It is a noble cause that is aimed at uniting Kenyans and fixing the nation for a prosperous future. To achieve this, we have resolved to work with the ruling Jubilee Party and other like-minded political parties to walk this journey together
to the end. Kiama gĩa Third Way Alliance na kĩo gĩkĩonekana kũregeria mũrũgamo wakĩo wĩgiĩ riboti ĩno, makiuga atĩ maingĩ ma mendekithia marĩa marĩ BBI-inĩ nĩ ta marĩa marĩ thĩinĩ wa punguza mzigo, na ũguo makoria Kenya kũmenyita mbaru. We are alarmed as a party by the events that happened at Baringo County Assembly yesterday. Kenya is a democratic nation and we ought to tolerate divergent political opinions. Mwena wa Njoro kaunti ya Nakuru nĩkuo seneta wa Baringo Gideon Moi auma akĩhũrĩra ndebe riboti ya BBI hamwe na kĩhĩri gĩa atongoria angĩ, na kũrĩ itua rĩa mbunge ya Baringo rĩa kũregana na riboti ya BBI rĩũkĩrĩirwo. Atongoria aya makiuga atĩ ũcio nĩ woni wa mbunge ya Baringo ĩrĩ tiuge wa mũingĩ wa kaunti ĩno. Ikifika wakati huo msifikirie pitisheni BBI. Tutanyorosha tuhakikishe kwamba tumepitisha BBI sababu BBI ni nzuri. Alafu tutaonana huko mbele na wale wengine. Maya magĩthiaga na mbere na atumia onjoria mauma na gĩikaro ũmũthĩ rungu rwa gĩkundi kĩrĩa kĩũĩkaine ta Embrace, na kũrĩa mathingatĩtwo metĩkĩre kũnyita mbaru riboti ĩno, makĩrwo atĩ ĩrĩ na mendekithia marĩa maramaguna marĩ ta ahũri biashara na atumia. We must be very proactive tuangalie hiyo kitu imeongeleshwa juu yake. How can women benefit? 1 billion in the county, even in terms of capacity building, it's a lot of money. It's a lot of money. You can be able to give skills to women, because I know in my county at least, women don't have skills. Gũkinyĩria rĩu kaunti 3 nĩ cihĩtũkĩtie riboti ĩno na kaunti ĩmwe ĩkĩmĩgũithia. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Tugukorwo tugĩikĩria na riboti ĩyo ya wa ng'ombe wa Maina na gũcokereria oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na mũtamburũko witũ wa mohoro. Wanagia na kiroto gĩa kũgĩa mũciĩ gũkũ Nairobi, ũkamaka nĩ kũrigwo kũruti yako. Ndũkamake rĩngĩ tondũ Certified Homes Limited nĩ tũkũreheire Sukari Heights, harĩa kahawa Sukari, dakika 15 tu kuma CBD. Ici nĩ nyũmba kĩrorerwa ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu, gũtigĩrĩra we na nyũmba yaku nĩ mwaikara wega. Ũkawĩgwatĩre studio, 2 bedroom, 3 bedrooms na 3 bedrooms in a servant quarter. Kwambĩrĩria shilingi milioni 2.95 peke yake. Deposit na shilingi milioni 1.5, balance ulihe na mieri 24. Tucerere wabici citu West Compoint 4th floor, Westlands, huko Nairobi. Namba itu ya thimũ nĩ 0729 456 077, www.certifiedhomes.co.ke. Certified Homes, affordable luxury. Nyũmba njega yonekaga na mabati marĩa gitĩtwo namo. Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me ma gũtũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watu nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara. Estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatara kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinya mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa offer wa shilingi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. I really loved football. So nilikuwa a bit cheeky, a bit naughty here and there. Ni nini mbaya na wewe? I think I was telling another guy, the first time I tasted alcohol, I think I liked it. Kwa nimesikia nimepresiwa, lakini nilikuwa nimepresiwa na namba 2. Si nimechochewa hivyo, nilikuwa kabush. And I was getting up, nikaikalia.
eza kiengai muthe ukoragwo uri utuko wa mikwekwe babas gikeno sioloti korota sioloti minyonyo na gukenga kenga niguo waga kanwa owo ora kiti magegwa makati makienyenyaga makienyenyaga ni kumaka ni kiti mofaya ni thiini wa tabarĩra ya Kiengei Live ukirero ni muthe Kiengei na papasi mofenje yona yake gucokeria gatho thank you nisia kidaũcokeria kiuria ni thiini wa tabarĩra ya Kiengei Live ukanyitanĩra na hustle yangu uyu ni wa kurangira uyu wira wake ni kurangira oroho tugacemania na aini aitu na nomo mathaga maitu o muthenya wa kiumia thaa 2 nginyagia thaa 3 thiini wa Kameme TV ukiegekwo ni njamba ici cia minyonyo tugacokereria oro ringi tuthina mbere na gugukunjurira maria mari thiini wa kiondo gitu kia mutamburuko wa mohoro. Tugithina mbere, ministry ya ugima wa mwiri ni thingiriirie kuga mubango wa kurehe njanjo ya COVID-19 guku bururi-ini ndicenjetie, akirekereria ndumiriri ino ari guku kaunti-ini ya Nairobi. Mutabariri wa mihango ministry-ini ya ugima wa muingi Dagitari Mercy Mwangangi ni areganite na ndeto cia ati njanjo ino igakinyira muingi wa bururi mwambiriri-ini wa mwaka ukite. Mwangangi ni ugite thirikari ni gukorwo ikiamukira njanjo ino ihinda o riothe kumania na riu, njanjo iria ikuheanwo na matina matatu kuri muingi wa bururi. Dereti ya mubango uria uri na thirikari wigie kurehe njanjo ya COVID-19 ikoretwo igithie na mbere ona gutuika ni gukoretwo na utauku mukinyaniru wa niri njanjo ino ifatie kuingira guku bururi-ini. Omothe ministry ya ugima wa mwiri kugerera mutabariri wa mihango ino Mercy Mwangangi ni ugite mubango wa kurehe njanjo milioni 24 ya kugiririria murimu wa COVID-19 bururi-ini urioho na nducenjetie. And so, fellow Kenyans, to give you comfort, the COVID-19 vaccination program is still in course. It is still divided in 3 phases, as we had earlier informed you, and nothing has changed. Kuringana na Mwangangi, njanjo ino iria irigirirwo kuingira bururi-ini ica ikuhi itanyitwo kuheanwo na matina matatu o uria gwabangitwo hau kabere, guku mihango ya guthecwo njanjo ino igitanywo kuoya ihinda ria mwaka umwe na nuthu, guku akiuria muingi wa bururi kwaga kuguoyohio ni ndeto cia maheni iria iratheremio ciigie njanjo ino, akiuga ni marumirire mitaratara yothe mbere ya ikinyire muingi na uguo ndiri na ugwati o wothe. Today we're coming to you because we are disturbed, and we are quite disturbed because the issue of the vaccine rollout against the coronavirus disease in the country has taken a direction of misinformation. That the rollout of the COVID-19 vaccination will begin in December is, to say the least, misleading and a total fabrication. Oho ministry no ni ongereire makiria maruti wira 23,000 a ugima wa muingi niguo guthomithia muingi uhoro wigie njanjo na oho kwambika mitambo ya kiriu unyitaniri-ini na ministry ya ukinyaniria niguo guthurima mihango ino uria gutwarithio na mbere na gucoka kuheana ripoti ya mihango ino kuri ministry ya ugima wa mwiri. In terms of training, the Ministry of Health is in the process of building capacity of more than 23,000 healthcare workers, including 8,000 health volunteers in areas of vaccine administration, logistics management, data capture, reporting, and monitoring. Kuringana na Willy Sakwale uria niwe muikariri gite wa kamiti iria irathurima njanjo ino guku bururi-ini, ni ugite ni mambikite mitaratara mirungiriru gutigirira ni yakinyira muingi na njira igwete thutha wa guthurimwo ni bodi iria ihetwo wigiririki wa guthurima dawa bururi-ini. Any vaccine used in the country must also have registration by the Pharmacy and Poisons Board. I'm happy to report that in the last 2 weeks, manufacturers of various vaccines have submitted their dossier to the Pharmacy Board,
And we expect that in the coming week, we could see, based on how the dossiers will be evaluated, the registration of the vaccine by the Pharmacy Board for use in Kenya. Ministry no unyitanĩri-inĩ na ngwatanĩro ya mabũrũri ma kũhĩtana na mogwati ma ing'ũki COVAX unyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa UNICEF nĩ mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa kwamũkĩra njanjo ĩno kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege nginyanagia thitoo-inĩ iria ministry no iheanĩte nĩguo kũiga njanjo ĩno. In terms of procurement, under the COVAX mechanism, the procurement through Gavi is facilitated by UNICEF. And what will happen is that UNICEF is going to support the transportation of these vaccines up to our airport, port of entry. And from there, the government will make arrangements to take them to the central vaccine stores in Kitengela, which can hold enough stocks of our COVID-19 vaccines that could take us almost throughout the end of the year. Kuhana ũguo, andũ 260 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku. Ũmũthĩ bũrũri ndũnandĩkithia namba ya gĩkuũ na kĩmwe. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yonanĩtie atĩ ithabu rĩa arwaru rĩu rĩrũgamĩire andũ 100 rĩa 2,613 gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti ya Nairobi ĩgĩthiĩ na mbere na gũtongoria na ithabu rĩa arwaru. Andũ 9 nĩ marokire gũkua thutha wa mũtino ũrĩa ũhanĩkire barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru hakuhĩ na thibitarĩ wa St Mary's Gilgil. Mũtino ũyũ ũkuruhanirie matatũ ya kambuni ya Molo Line na rori ĩmwe. Kũringana na kamanda wa borithi mwena wa Gilgil, matatũ ĩno ĩkumaga Molo ĩrorete Nairobi rĩrĩa gũthanire kĩongo gwa kĩongo na rori ĩno ĩrĩa kũhatũkaga mũthafara wa ngari. Andũ 8 makuire hau na nake ũngĩ ũmwe akuarĩ thibitarĩ-inĩ wa St James. Andũ 4 arĩa magĩire na nguraro njũru mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa St Mary's na Nakuru level 5. Kana ka mĩaka 5 karĩa kauma ngari ĩno karĩa kahonokire onako karamũkĩra motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ĩno kena nguraro nini. Hii leo tuliweza kupata kisa cha ajali mbaya barabarani katika eneo la Mbaruk, area ya Soisambu, mwendo wa saa 11 asubuhi, ambayo ilihusisha gari ya abiria ya matatu aina ya Molo Line Sacco, ambayo ilikuwa imetoka Nakuru asubuhi ikielekea Nairobi, na ikagongana na gari prime mover ya trailer aina ya Astro, ambaye ndio ilikuwa ikiovertake magari zingine, na katika hali hiyo ikakutana na matatu, ikagongana ana kwa ana, na tukaweza kupoteza watu 8 kwa hapo, na mmoja akaweza kuaga akiwa hospitalini. Kuna watu wengine 5 ambaye wako hospitalini. 3 wamekimbishwa katika PGH Nakuru kutoka kwa St Joseph's, na 2 wako St Mary's Hospital ambaye ni karibu hapo, na tuna mtoto wa miaka 5 ambaye hakujeruhiwa sana ambaye pia ako hapo. Kwa jumla walikuwa ni watu 15 wakiwa pamoja na driver, na tunaomba ya kwamba wenye magari za kusafiria waweze kuangalia na wao waangalifu kwa mambo ya barabara. Wakati huu wa COVID-19 tunajua ya kwamba inatakikana gari ibebe watu 8, na sasa wakiwa wamebeba watu 14, hiyo ni kukosa zaidi, na si lazima askari wawe kwa barabara saa yote ndio watu wafuate sheria. Haya, tugukorwo tugĩikiria oro rĩngĩ twikire ikereka-inĩ rĩa gatatũ, na no tugukorwo tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, koguo ndũgetĩkĩre gũbucia.
Happy Valentine's. The most cliche thing. Yani, you're not even dressed in a tuxedo. We're not even going for dinner. Kwani, what do you want? Yani, hiki tuzi maflowers huo jino hapa kila siku. Really? 6 lucky winners have a chance to share 1.2 million Kenyan shillings. That means 100,000 Kenyan shillings to each winner, plus a bonus 100,000 Kenyan shillings to their Valentine. Well, we're calling this the Valentine's promotion, and what we're saying here is that there will be a total of 48 winners in total. Now, watakuwa wamejishindia 4.8 million Kenyan shillings total in this month of Feb. Wende kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Ginland Housing Development Company aria riu makureheire migunda ya kirima mabogo na ya athi na DJ MacD. Na riu nitucokete na mururumo munene nigetha twanirire mawiko ma Jehova tuine horo wa thingu wake rekei tukunguire wega wake nigetha twanirire mawiko ma Jehova na twarie horo wa unene wa Ngai. DJ MacD. Yitaragira nani PK kama uwa Karitei DJ MacD Top Scratch Master ne o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia muthenya barabara-ine ya gukongoia. Nĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko wa mohoro tũthi na mbere ana aikari a itũra rĩa Kahonoki Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ macakaĩte ũhagũku wa ũgitĩri makĩenda thirikari gwaka ceceni ya borithi itũra-inĩ rĩrĩ. O nĩ thutha wa Gathoni ekinaĩ kũhobanĩria mũciĩ wa ũrĩa warĩ meya wa Thika David Jehia na kũrĩa moragire mũruti ũmwe wa wĩra na gũtiga ũngĩ ena nguraro njũru, na thutha ũcio mĩitũ ĩno yakorwo ĩgĩthara na mbũri 40. Aikari a itũra rĩa Kahonoki Gĩtuamba Gatanga kaunti ya Murang'a mokĩririo nĩ ndeto cia kĩmako, ndeto iria marauga cimatigĩte na kĩeha kĩnene na oho kũmaguoyohia kuona gũtirĩ na ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ. Thaa 9 kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ Gathoni ya ekinaĩ megwĩthaĩte na mabanga ĩhobanĩirie mũciĩ ũyũ na muoroto wa kũiya mbũri, no kwa mũtino rĩrĩa aruti wĩra maumire thutha wa kũigua inegene rĩa mbũri matharĩkĩrwo, ũmwe wao agĩkua hau ũcio ũngĩ nake agĩtigwo na nguraro njũru. Mũthuri ũcio ũngĩ atemirwo banga ũmwe banga banga ũcio kaũthio wakinya iyendekanĩki. Tũrutaga wĩra na tũrutĩte wĩra makĩria ma mĩaka 18 na tũtirĩ tuona kĩũndũ ta gĩkĩ tuoneirio mũthĩ, no nĩ tũiyagwo ng'ombe na tũkaiywo mbũri, no kĩo mũthĩ nĩ gĩkĩrire njano. Arĩa marokaga wĩra wa ciĩbarũa mũciĩ-inĩ ũyũ wa ũrĩa warĩ meya wa Thika David Jehia nĩ macakaĩte gĩko gĩkĩ makiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere mahiũ gũkorwo makĩiywo itũra-inĩ rĩrĩ. Thirikari ĩtũteithie na kwenda kwao tondũ nĩ matwĩ gĩcayo-inĩ, nĩ matũiyĩte ng'ombe cia mbere ciahingĩrĩtwo oro gũkũ, magatũiya cia kerĩ nacio ciarĩ mwena ũyũ wa kwa ngũrwe, twĩtaga kwa ngũrwe, gũkũ nĩ kwarĩ ngũrwe tene no nĩ ciathirire. Nĩ matũiyĩte mahiũ maitũ maingĩ mũno matũteithagia kũndũ gũkũ na nĩkuo tũhũnagĩria ciana citũ. Ekinaĩ aya metharire na mbũri 40 imwe cikĩroka kũrogotwo barabara ciũragĩtwo.
Kumana na uhaguku wa ugitiri, riu aikari ni moritie thirikari kumakira ceceni ya borithi itora-ini riri. Ihinda-ini riu aria mendagia nyama makiheo mukana wa gwikora haceke kuona maya gukorwo makienderio mburi na ng'ombe iria ireio matura-ini maya. Onakorwo ni thigari maturehera thigari nyumba na tutigire mone kumakira guku nitukuma kumakira nyumba makahota gukara guku ni mahota kugitira matura mane maingĩ matura mena indo na mburi na ng'ombe na nguku ciikuo niguo tukahota gukara na thayu. Andu aria mathĩnjaga ng'ombe na magathinja mburi maririkane mwena ũyũ wa Kahonoki nĩ kũraiywo mburi, kwĩna mahiũ maingĩ mũno maiyĩtwo, matikae gwĩkora ningĩ me ũgwati-inĩ wa kwenderio kĩndũ gĩa kũiya tondũ nĩ kũũru mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Atongoria matiganĩte nĩ magathĩrĩirie ũtungata ũrĩa ũkoretwo ũkĩheanwo nĩ mũthikabu Peter Kairũ wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a, ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ egũkũngũagĩra mĩaka 50 ũtungata-inĩ wake. Makĩaria igongona-inĩ rĩu a minista matiganĩte a thirikari nene nĩ mathire na mbere na kũria kũgĩe na ũnyitanĩri mwega gatagatĩ-inĩ wa kanitha na thirikari, na ningĩ makoria kanitha ndũkariganĩrwo nĩ itemi rĩaguo gũkũ bũrũri-inĩ. Wambui wa Mwangi na ndeto ĩno. Mwaka-inĩ wa 1971 nĩguo Peter Kairũ akunũrirwo ta vatĩrĩ na akoretwo arĩ ũtungata-inĩ nginya gĩkĩro kĩa ũthikabu, na macũngĩrĩra gũkorwo arĩ mũthikabu mũnene nĩwe Archbishop kanitha-inĩ Gatoreki. Ũmũthĩ Akristiano othe thĩinĩ wa Diocese ya Murang'a nĩ matũnganire kanitha-inĩ wa Sacred Heart of Jesus Cathedral kũrĩa Bishop Kairũ ambĩrĩirie diocese ĩno gũkũngũĩra mĩaka 50 ya ũtungata. Minister Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, James Macharia, Mutahi Kagwe na Joe Mucheru makĩgana wĩra wa Bishop Kairũ na njĩra nene. The investment that the Catholic Church has made in education has made a big difference. In some cases, actually, the Catholic Church has invested more and done more in the education sector than the state. Mũngĩrora ũrĩa bũrũri ũcenjetie mĩaka 50 nĩ ũndũ wa kanitha, ũgathiĩ ũkarora akorwo nĩ county kwĩna cukuru ya kanitha na kwĩna thibitarĩ ya misheni. Also to thank you because of the advice that you have continued to give us as political leadership. When things have not gone wrong or have not gone right, you have corrected us. That you have ensured we are protected and that we continue to be in touch with God. Mũtongoria wa kanitha Gatoreki John Kardinari Njũe hamwe na ahũri biacara ta Ndagĩtarĩ Peter Mũnga Kahara magĩtarĩria mĩambato na mĩikũrũko mahĩtũkĩire hĩndĩ ĩrĩa mateithagĩrĩria Bishop Kairũ kwambĩrĩria Diocese ya Murang'a. I know what it means when you have to go to start a diocese, because even myself, I know what a cross it is. Rĩtana rĩa kanitha kũnyitanĩra na thirikari kũnyitithania Akenya nĩ rĩikirio na njĩra nene, kanitha ĩkĩririkanio kũnyita itemi rĩaguo harĩ kũgacĩrithia thayũ na ũgitĩri wa bũrũri. I pray and I hope that as you did in education, you try to see that corruption becomes, I say, minimized in our country, Kenya. I have to be frank with you. Our economy cannot afford political volatility. Wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thegio kanya ka ndeto Wambui Mwangi wa Wokabi. Aikari a Gĩthũrai gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Rũirũ marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa thirikari kwambĩrĩria tabarĩra ya gwĩkĩra mahiga barabara-inĩ cia tĩri iria ikoretwo cirĩ gĩtango kũrĩ aikari makĩria rĩrĩa gwatuĩka nĩ gũkura mbura. Tabarĩra ĩno nĩ imwe ya iria thirikari ĩratwarithia na mbere itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia wonjoria na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩa kũrĩ na ũingĩ wa andũ. Aikari a gũkũ nĩ matarĩirio ũrĩa makoretwo
ikoretwo na kigiiko kinene kwa ihinda iraya. Mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara augĩte atĩ barabara ĩno nĩ gũteithĩrĩria na njĩra nene makĩria gũkĩringithanio atĩ mũgithi wa kuma Nairobi gũthiĩ Nanyuki ũgeragĩra gũkũ na ũguo nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na wongerereku wa andũ na mĩhang'o. Nĩ tũrakenera maendeleo marĩa me gũkũ. In fact ũraumaga barabara kiretwo kabro ũkiuma gũkũ ũrathiaga kwathi ũgakora ũkiuga nĩ ũkinye stage ũhana ndoro. No umire na gambut wĩkĩrĩte no umire na tũraba wĩkĩrĩte karatathi cina gambut thĩ ha neighbor kana ũthiĩ na kĩratũ ũthiĩ ha mũndũ ũgũkũhurĩra. Ona wahurĩrwo coka rĩu ningĩ bondi matatũ ũthiĩ Nairobi. No ithaa rĩrĩ tũraria haha nĩ kwega biũ. Niĩ mwena wakwa ndĩona tarĩ kĩroto cikiritwo kaburo ici. Nĩ tũrakena tondũ rĩu mĩthiĩre ĩgũkorwo ĩ hũthũ. Gĩthũrai na hau kabere-inĩ angĩũka thaa ici no ore nĩ tondũ kũrarĩ kũru mũno nĩ ndore rarĩ gũkũ. Ũngĩreharire wĩ handũ ũrathiĩ either ũrathiĩ kumĩra stage no umĩrie na gambut kana wĩkĩre iratũ wakinya stage ũthiĩ ũkahurwo ndoro tondũ ndũngiumagara nĩ ndore rarĩ gũkũ. Thi mwena wa progress mwena wa mwĩkina gũkĩenda nĩ ũkuona barabara ciothe nĩ thondeke. Ũthi barabara ĩmwe ĩna haha kĩanda ĩretagwo ya mwĩreri. Barabara ĩyo ĩrarĩ njũru biũ ona ndĩrageragwo. Na rĩu thaa ici ngari ciothe ciragera barabara ĩyo. Ũngĩririkana gũkũ nĩ kũrakirwo reri nene mũno ĩrĩa ĩgũkorwo na mĩũgithi 6 ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka o mũthenya. Acio nĩ andũ aingĩ mũno. Barabara ici irathondekwo nĩ cia kũnyitithania kũrĩa reri nĩgetha andũ mauma mũgithi-inĩ makahota gũkinya kwao mĩciĩ makahota gũcoka harĩa reri-inĩ. Isitoshe barabara ici nocio cigũcoka itũmĩrwo nĩ thoko ĩrĩa ĩrathondekirwo harĩa mwena ũrĩa ũngĩ ĩrĩa nao ĩra expect gũkorwo ĩgĩkua andũ makĩria ya 6,000 na nĩ kũronekire he bata andũ mathondekerwo barabara cia kũingĩra thoko na kuma thoko nĩgetha wĩra wa wonjoria ũhũthe. Koguo andũ nĩ ngũmoria matuĩke magĩa gũkirĩrĩria tondũ gwĩ kũndũ kũmwe bara ihingĩtwo nĩgetha cithondekwo, gwĩ kũndũ kũngĩ maĩ matarathiĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nĩgetha bara ithondekwo, na maũndũ mau mothe nĩ megwĩkwo na hatirĩ ũndũ ũgũtigwo na thutha. Koguo kĩrĩa kĩ bata nĩ kũria aikari a gũkũ gwitũ Gĩthũrai metĩkĩre kũnyitanĩra na contractors aya. Haya, kuma riboti no ĩyo ya Gĩthũrai tũgũkorwo tũgĩthũmũra oro rĩngĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria, koguo ndũgagĩthiĩ kũraihu.